Kamuigi tugithathaura magatheti Thaisho kune themo igatigaria ndagika 25 mothe ni muthenya wa keri ni mweri mugwanja mweri-ini wa gatano maya nimo megatheti-ini rucini ruru na gucina tobeje muno cio gitoera reke twambiririe na gatheti ino ya Taifa leo maria mekirirwo haria kana maria mahetwo headline haria maraiga Mkenya asakwa awanie taji la mwenye kucha ndevu duniani. Masoka makaiga mwenye kampuni za mbolea guzi afikishwa kotini na doto ya UDA kumeza via matanzu ya fifia. So kama kadeka doto ya Ruto ya pigwa breki. Haya, dena gatheti da turucini rwa mothe gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 bicere haha ni ya mutongoria wa mung'ethaniro no tukimwite mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na gatheti na gaitariria ati Raila ni mundu hana te magomano-ini ma njira hindi ino akoretwo miango-ini ya gwetha giti kia AU ririkana giti giki kia AU agietha ni arabatara uteithio wa githirikari no riu ningi a Kenya ni makoretwo makihinyĩrĩrio ni maundu maigana ona koguo Raila ni mundu wi hau gatagati-ini ararigwo kana ni gukirira thirikari hindi iria hena utingiaru na ningi ni uĩ agĩka maundu make ma gwetherwo gĩtĩ kĩa AU mahota gũkorwo nĩ mathongomana kana nĩ atĩa kana nĩ gũgĩkirwo ta ũrĩa arakirĩte nĩgetha kaũndũ gaka ka AU gagĩcoke gũtuĩka nĩ gakinyanĩra. No gatheti nĩ gathiĩ na mbere na gũtarĩria ona hihi angĩgĩkira gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũmwethera gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU ũng'ethanĩri naguo nja wa bũrũri wa Kenya no thiĩte na mbere na kũingĩha. Gatheti ĩno nĩ ĩrarikĩria ndeto ĩno na maundu maria mang'etheire Raila Odinga agĩetha gĩtĩ kĩa AU na ĩkarikĩria ndeto ĩyo na njĩra ndikĩru. Gatheti ya People Daily rũgano rwa page 1 gatheti nĩ ĩraria ũhoro wa new tougher rules to fight dirty money atĩ thirikari rĩu nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaramĩrũmu ĩno nĩ mĩtaratara ya kũrũmbũiya kĩrĩa kĩretwo dirty money, mbeca itakinyanĩire, mbeca itagĩrĩire na haha thirikari nĩ ĩrenda kũmũrĩka andũ arĩa makoragwo mawaganu-inĩ matiganĩte ta maũndũ megiĩ ũhorania wa mbeca no kũrĩ andũ angĩ makoragwo metokoyanĩtie na maundu mao toi na maundu mao maramari andu aria wigua nio maheaga itoi na aria maheaga imaramari mbeca thirikari igeka maundu maya nigetha mbeca ta icio gwacoka gutuika ati ungiuka ukuruhanio na maundu macio meri ndagweta akaunti utonga waku wothe no coke gutuika ati no wahingithio ni thirikari na maundu mangi maingĩ maria gatheti ya People Daily iratarĩria. Maya ni maundu toria namo maratarĩrio ni gatheti ya The Standard in the Eye of the Storm rugano rwa page 1 gatheti-inĩ ĩno na gatheti ĩno ĩgagĩtarĩria kaũndũ tũkoretwo twĩna ko mathĩna ma mũiyũro no mathiĩte na mbere kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ na hathara nene thiĩte na mbere na kũhũrĩrwo riboti. Andũ amwe makoiga indo ciao ciothe nĩ ithiĩte na kĩguo, arĩa angĩ makoiga me kũndũ me marunde atĩ he kũndũ matangiuma na andũ matangĩhota kũmatwarĩra ũteithio tondũ gũtirĩ barabara cia gũkinya kũndũ barabara nĩ ciathambirio nĩ maĩ na mbura ici ataramu maroiga no igũthiĩ na mbere na gũthandana. No ihinda oro rĩu President William Ruto nĩ anĩrĩire atĩ Akenya arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro nĩ megũgĩkorwo makĩheo mbeca nĩ thirikari na megũkorwo makĩheo o family ciringi 10,000. Gaka nĩko kaũndũ gakoretwo gakĩarĩrĩrio mũno kana hihi ciringi icio 10,000 no cigĩcoke gũtuo nĩ kana gũtarwo tarĩ mbeca njiganĩru. Ndeto icio ciothe cikĩrĩ gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na gatheti ya Daily Nation. Gatheti no raiga mibango ya Raila Odinga ya kuya utongoria wa AU riu ni hanite kae thiete na mbere na kugia mahĩngĩca. Nĩ kũroneka kwĩna ihĩngĩca cigana ona Raila agĩthiĩ na mbere na wethi wake wa gĩtĩ kĩa AU. Mũnondo wa bata nĩ ũng'ethanĩri wa gĩtĩ gĩkĩ kũratuĩka ũng'ethanĩri ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩingĩha na ũng'ethanĩri to gũkũ bũrũri-inĩ ona nĩ ũroneka nĩ ũthiĩte na mbere na kuoneneha kana kũingĩha nja wa bũrũri wa Kenya. Gaka nĩ kaũndũ kahanĩte na gagaikia Raila Odinga handũ haceke. Gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika gatheti nĩ rega ũng'ethanĩri munene wa Raila ori mabũrũri-inĩ wa Somalia na bũrũri wa Djibouti. Mabũrũri maya merĩ ona mũkũratuĩka nĩ maneanĩte marĩtwa ma andũ ao arĩa marenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU na mabũrũri maya magagĩkorwo ona rĩu nĩ mehĩrĩirie kambĩini nĩgetha matigĩrĩre gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU gĩgũthiĩ kũrĩ andũ ao gũkũ bũrũri-inĩ. Raila nĩ aronekaga kaĩ mbere tondũ nĩ haronekaga hena wĩtĩkanĩrio mũrũmu wĩgiĩ wethi wake wa gĩtĩ kĩa AU. He hĩndĩ kũronekaga abitha othe a gĩthirikari ona arĩa makoretwo nao mwena wa mũng'ethanĩro othe nĩ maretĩkanĩria ndeto ĩno ya gwethera gĩtĩ Raila gĩtĩ kĩa AU. No gatheti nĩ roiga ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ngurutano gatagatĩ ga Kenya Kwanza na muungano wa Azimio na ici nĩ ciĩhĩrĩirio nĩ mĩario ya Raila Odinga. He mĩario ĩrarĩtie ica ikuhĩ ya gũkĩrĩra thirikari na hĩndĩ ĩyo Raila nĩ aroigĩte atĩ thirikari nĩ ĩroneka nĩ ĩremetwo nĩ kũrũmbũiya maũndũ megiĩ mĩiyũro.
ateti a thirikari kuratuika metĩkĩtie atĩ Raila ndabatie gũkorwo agĩũkĩrĩra thirikari orona atia meretĩkia Raila abatie gũkorwo agĩkĩra ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mangĩthũkana tondu atĩ thirikari nayo nĩ ĩramũteithĩrĩria gwetha gĩtĩ kĩa AU nĩkĩo aingĩ mararakĩtwo nĩ mĩario ya ica ikuhĩ ya Raila Odinga kuoneka agĩũkĩrĩra thirikari no mũng'ethanĩro naguo nĩ ũroiga atĩ nĩ ũhinga kwĩra Raila ndakari ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahotoma atĩ tondũ nĩ aragĩetherwo gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU na mũng'ethanĩro ũkoiga Raila ndegũkĩra maũndũ mathiĩ na mbere na gũthũka nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa AU maũndũ maya mamwe nĩ mũkũratuĩka maikĩtie Raila handũ harĩa tũngiuga nĩ handũ haceke harĩa atarenda gũthiĩ njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ nĩarenda gũkenia thirikari tondũ thirikari nĩyo ĩramwethera gĩtĩ no rĩu ningĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ araigua ena wendi wa kwaria tondũ kwĩ maũndũ mangĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya no hihi no agĩe na ũhũmũko tondũ mũthenya wa ina thirikari nĩ ĩroigĩte atĩ no ĩrathiĩ na mbere na kũmũnyita mbaru hĩndĩ ĩno aretha gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU na PS wa Foreign Affairs nĩ aroigire gũtirĩ ũndũ ũcenjetie mũndũ ũrĩa ũranyitwo mbaru eta mũhunanĩri wa bũrũri wa Kenya wa gĩtĩ kĩa AU nĩ Raila Odinga ngathĩti ĩno ĩroiga Raila ndakoretwo akĩaria mũno maũndũ marĩa mangĩoneka nĩ makũraraka thirikari nao nĩ atĩ Raila nĩ ahanire ta mũndũ wĩyĩtwo mũgambo o kuma hĩndĩ ĩrĩa nĩrĩrĩa akiuga atĩ nĩ aretha gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU no thutha wa gũkira mũno Raila nĩ aracokire kumĩra na aroimĩra na mwanũko mũnene mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru hĩndĩ ĩyo nĩguo okagĩrĩra President William Ruto akiuga atĩ President ndahotete gũtwarithia bũrũri na njĩra njega Raila arĩtie akĩheana irio kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio mũno nĩ mĩiyũrũko ũrĩa mũkũru na hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte President tongoria thirikari yũire maũndũ ma ngukumio na akiuga thirikari nĩ ĩremetwo biũ kũrũmbũiya mathĩna ma mũingĩ wa bũrũri wa Kenya Raila ona nĩ oigĩte ũrĩa eragwo hĩndĩ ya maandamano atĩ nĩwe wagiragia wĩra ũrutĩke atĩ thirikari nĩ oigaga tigana maandamano he maũndũ maingĩ mũno mangĩkoretwo marutĩkĩte no nĩ aratarĩria koiga rĩu nĩ mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa atigithirie mĩrũrũngano yake na koiga ona atigithĩtie mĩrũrũngano yake kahinda kau ka mwaka ũmwe gũtirĩ ũndũ orona ũmwe thirikari ĩngĩorota yugĩte atĩ kana yuge he ũndũ ĩrohotete gwĩka haha Raila akĩendia na kĩgũthũko nĩ aroigĩte President Ruto na haha ona akamwĩta Zakayo atĩ ona angĩheo kahinda ka makĩria ma mĩaka 10 gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩka na akagweta ngukumio nene thirikari-inĩ mũhiano maũndũ marĩa makoretwo meho ma bataraitha ĩtakinyanĩire oho Raila nĩ aroigĩte thirikari ndĩrĩ na ciĩgwatio ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ nacio tondũ ataramu mbere nĩ marutĩte riboti na ataramu nĩ moigĩte atĩ mbura ya mũthandano nĩ ĩkũgwa gũkũ bũrũri-inĩ no akoiga thirikari gũtirĩ ũndũ orona ũmwe yekire wa meharĩrĩria na nĩkĩo ĩroneka nĩ gũteng'erera hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩkirie gũthũkana rĩu Raila nĩ aroiga atĩ ũndũ ũrĩa mũnene thirikari ĩreka nĩ kwĩra andũ mathiĩ irĩma-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura yoire ya mũthandano ona akoria nĩ irĩma irĩkũ thirikari igĩte cia kwĩrwo atĩ andũ mathiĩ nĩgetha matigatindĩkanio nĩ maĩ nĩ aroigaga gũtirĩ irĩma cieho thirikari ĩngĩrwo atĩ nĩ igĩte handũ atĩ andũ magagĩteng'ere hĩndĩ ĩrĩa marenda kũgũmĩrwo nĩ maĩ mĩario ĩno ya Raila Odinga gathĩti ĩno ĩgatarĩria ĩrokĩte ta mũgwe wa ũtukũ na gaka nĩ kaũndũ karacokire gũtebebia nginya aruna hakuhĩ ya President Ruto ũmenyaga kaũndũ nĩ kararaka wega wona aruna hakuhĩ ya President mambĩrĩria kwangangana mũno ningĩ hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ mahanyũka gũcokia mĩario haha arĩa maracokire gũcokeria Raila Odinga mĩario oro na ihenya nĩ Aaron Cheruiyot ũndũ ũmwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani wa Ichung'wa Cheruiyot nĩ aroigĩte Raila nĩ tareratha kũgũrũ nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra mũndũ ũrĩa ũramwĩkĩra kambĩini mũndũ ũcio ti ũngĩ nĩ President Ruto na aroiga atĩ President Ruto nĩwe tu ũngĩhota kũiguithia ma president a Africa nĩgetha makorwo makĩiyũkia Raila angĩgĩkorwo Raila nĩ arenda gũkorwo akĩiyũkia gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũtongoria wa AU Raila kũratuĩka kana oyo Cheruiyot ona nĩ arahutĩrĩria aroiga hihi Raila angĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra thirikari maũndũ make no mathiĩ ũguo mahana ta mekũriba Ichung'wa nake nĩ aroigĩte Raila nĩ aracenjetie kuma athiĩ icera arathiĩte kũrĩa Dubai na aroiga atĩ Raila nĩ kũhĩngĩcwo na hĩngĩcĩtwo nĩ arĩa mamwĩrĩire o President Kabere no magĩcoka kũmũhe ciranĩro itacokire kũhinga koguo nĩ aroigaga Raila arĩa mamwĩragĩra o President kahinda karĩa karĩho ka ithurano atĩ no maracokire kũmũhĩngĩca nĩgetha akorwo agĩũkĩrĩra thirikari na Ichung'wa aroiga maya nĩ maũndũ marekĩkĩire kũrĩa Dubai rĩu Ichung'wa nĩ aroiga atĩ Raila nĩ kwĩrwo erĩtwo atharĩkĩre President Ruto koguo na njĩra nguhĩ aroiga gaka ti kaũndũ ka Raila gwĩciria arĩ we mwenyewe no nake Kalonzo Musyoka nĩ aroiga Kenya Kwanza nĩ ĩrahũthĩra gĩtĩ kĩa AU kũnyita Raila mĩgwate na aroiga gĩtĩ kĩa AU gĩtikũhũthĩrwo gũkiria Raila nake Edwin Sifuna akoiga Raila ndabatiĩ gũkorwo akĩheo mĩkana atĩ ndakario na kaũndũ karĩa gathũkĩtie bũrũri wa Kenya atĩ tondũ nĩ aranyitwo mbaru nĩ thirikari agĩetha gĩtĩ kĩa AU na aroiga atĩ thirikari nĩ kũremwo ĩremetwo nĩ wĩra koguo thirikari ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩũkĩrĩra mũndũ ta
Raila Odinga oyororo ta utingia ru ria wiho wa thirikari no ndumiriri ria nene biu iroimite kuri wakiri witagwo Paul Mwangi Mwangi ni muruna wa kwi muno wa Raila Odinga na Mwangi agicangira ndeto eno ni aroigite Raila guthie AU ateti horo wa life and death ni aroigite Raila ona ngiaga gutwika ati kana kungikinya nende guthie AU haha ti kuga ati Raila ni athira biu tondu ati ndanathie AU na ona wakiri ni aroigire ati andu aingi aria mendete Raila Odinga ona matirenda athie AU marenda ikare guku bururi-ini uguo ti ona Raila ngiaga guthie kuria kwa AU gaka kangikorwo kahana tari ka undu kaihoya ria andu aria mendete Raila gutwika ati ni ria cokio no rugari ucio githie na mbere guku bururi-ini ngatheti oni iratariria nja wa bururi ona kuo ni gukoretwo kwina urugari munene mbere gatheti nagatariria kwina ong'ethaniri munene muno uria urehetwo ni mwethi wa giti giki kia AU kuma Somalia etagwo Fozia Yusuf oriria nayo Djibouti ni rutite minister wayo wa maundu ma nanja witagwo Mahmoud Yusuf ona kenetha giti giki Raila aretha Somalia kiumia githiru ni roigite ati Fozia ni arekite kuyukia ni mabũrũri ma ngwatanĩro ya mabũrũri maria makoragwo me ma gĩithĩramu ona gũtuĩka ndũmĩrĩri njerũ ni iroiga ati ndũmĩrĩri ĩno ya Somalia tita ĩna ũma biũ na njĩra nguhĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Somalia ati kuga mũndũ wao no aranyitwo ni mabũrũri ta mĩrongo ĩtatũ maria makoragwo thiini wa ngwatanĩro ya gĩithĩramu no kwĩno ĩrarĩ ndũmĩrĩri ya campaign ona kũrĩ ũguo haha hena guoya ati mabũrũri macio makoragwo me thiini wa ngwatanĩro ĩno ya gĩithĩramu angĩkorwo maya mothe nĩ megũthiĩ mwena wa Fozia gĩtĩ gĩkĩ no tuge gĩgathiĩ kũrĩa Somalia o rũcinĩ tondu ĩno nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri maingĩ o ta mĩrongo ĩtatũ ona Uganda gatheti ĩno roiga ririkana Uganda nĩ moigĩte nĩ makakorwo makĩnyita Raila Odinga mbaru no nĩ kũratuĩka ona nĩ ta me ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mabũrũri maya ma gĩithĩramu wa kerĩ na wa bata nĩ kũrĩa mabũrũri maria me mahinya manene thiini wa thĩ marorete bũrũri wa Amerika nĩ bũrũri wĩ uge mũno gũkũ Afrika na nĩ kũrerwo nĩ ta Amerika ĩranyita mbaru mũndũ wa kuma Djibouti Raila kiumia githiru nĩ aracemanĩtie na bũrũri wa Amerika gũkũ Kenya etagwo Meg Whitman na Whitman hĩndĩ ĩyo nĩ erire Raila Odinga ati Amerika ndĩgũkorwo ĩkĩingĩrĩra ithurano ici cia AU no maita maingĩ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ mĩario ya kĩbarothi maita maingĩ ũguo tiguo gũthiaga na Amerika nĩ bũrũri wĩ ũrata mũno na bũrũri wa Djibouti na no mendanĩte mũno na Faranja Djibouti no mendanĩte mũno na Faranja ona gũtuĩka ona Kenya ĩrĩ ngwatanĩro njega na bũrũri wa Amerika no hihi angĩgĩkorwo Amerika na nĩ ĩrĩ uge angĩkorwo hihi maroretie wendi wao kũrĩa Djibouti maũndũ marĩa magĩcoka gũtuĩka nĩ maũndũ mangĩkorwo me maritaritũ gũkĩra ũrĩa mararĩ mbere na nĩ ngũka nĩgetha thiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation ndĩrenda rĩngĩ gũcokia kũrĩa kwa NCBA ĩno nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ na bengi ĩno nĩ ĩrakũnengeria mũtaratara mwega na mwĩthĩrano wĩgiĩ ũgũri wa macini kana hihi ngari ya wĩra ũrĩa wĩtagwo wa Asset Finance no kaũndũ kangĩ kega angĩkorwo we nĩ ũrenda kuongerera stoko ya biacara yaku no wende ngombo iria ciĩtagwo unsecured gũkũ kwa NCBA no ũkorwo ũkĩneo ciringi kuma 300,000 nginyagia ciringi mirioni 6 ingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa NCBA ũmere ũrenda gũkũria biacara yaku na nĩ megũgĩkorwo magĩkũnyitĩrĩra ngathi na mbere na ngathĩti ya Daily Nation Afitha area nene ya union ya Society ĩtagwo ya Cusco rĩu nĩ kumbũkĩte ũrĩa maratũire matahagia ciringi mirioni 587 oro mwaka magakorwo nĩ matahagia ciringi mirioni makĩria ma 500 kuma gwa Cusco na kũratuĩka gaka nĩ kaũndũ mekĩte mĩaka 10 na kaũndũ gaka nĩ gatũmĩte union ĩno ya Cusco ĩthiĩ hathara nene ona rĩu kũratuĩka nĩ gũcorera ĩcoreire na ĩna mathĩna ma kĩmbeca ndeto rĩu nĩ ciumbũkĩte cia ũrĩa abitha aya nene maratahagia mbeca na rĩmwe kũratuĩka hagia mbeca makeyonereria akaunti-inĩ ciao kĩũmbe na rĩmwe mbeca ici nĩ irakoragwo ihithanĩtio tarĩ maũndũ ma ngombo no wacũthĩrĩria ici nĩ ngombo ironeka ti ngombo cia biũ nĩ maũndũ ma mbeca gũkorwo nĩ irathiorwo nĩgetha icoke gũtuĩka nĩ ciarĩo riboti ya mwanya nĩ ĩrĩga gwĩkwo na ĩno riboti ĩrĩkoiga atĩ abitha aya nĩgetha mahote kũhimbita mbeca ici marahũthagĩra structure kana hihi mĩtaratara ĩmũcete ya union ĩno na gĩcanjama gĩkĩ gĩothe kũratuĩka ciringi birioni makĩria ma 5.5 nĩ ciũrĩte na igathagũmio kuma mweri wa Februari mwaka wa 2013 nginyagia mweri wa kana mwaka ũyũ tũrĩ wa 2024 Cusco nĩ Society ifurira Society yandĩkithirio 1973 nĩ union nene ya SACCO ciothe na membership ya Cusco ĩkoragwo ĩrĩ SACCOs cienyewe ĩna membership ya SACCO makĩria ma 100,000 na ĩna deposits cia makĩria ma ciringi birioni 18.6 minister wa Society ĩtagwo Simon Cherugui rĩu kũratuĩka na nĩ arĩkĩtie kũbunja bodi ya Cusco ĩrĩa rĩu kũratuĩka nĩ nathuthurio nĩ ũndũ wa mbeca ici gũtuĩka atĩ nĩ ciyĩtwo mũno na toguo ndagweta ĩno rĩu nĩ Society ĩkoretwo ĩna mathĩna ma kĩmbeca ona maũndũ mamwe ma Society ĩno gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ maranema
Uthuthuria wa Cusco wekitwo kana weritwo wiko kwambiriria mweri wa Januari na weritwo wiko hindira kwamenyekete ati mathabu ona maya ma Cusco hihi nigetha umohithanio meragwo ati nimekwo no mathabu maya mekagwo ni kambuni ona etare registered no etho ati taisi ni ifati gukorwo ikiruta mathabu macio mao mwaka makahe kambuni itoikaine kambuni itandikithitio nigetha mahithanie mbeca ati ni ikoretwo igiborwo ciringi makiria ma milioni 587 irutagwo oro mwaka na gwacoka kuruta gutwika irutitwo makiria ma miaka 10 ino ni ngatheti ya Daily Nation niguo andu ere ni makuite hindi no gukoretwo na umomori wa nyumba kuria mukuru na uyu ni umomori uria wathanitwo gukorwo gitwarithio na mbere ni President William Ruto. Josephine Mwongeri ni aroiga ati akiuma nyumba yake guku mukuru atigite kahiga gake ka miaka 5 gagithaka hau nja wa nyumba mari na ciana ingi na akiagithie gwetha ibarwa arutaga wira wa kuhurira andu nguo koguo imete rucini agitiga mwana nyumba agicoka guthie gwetha gibarwa gya kuhurira andu nguo no kahiga gake ni gacokire kugwirwo ni nyumba tondu nyumba eno ni kumomorwo ya momora ni iragita cia githirikari na kahiga kagacoka kugwirwo nyumba ni gacokire gukua. Mwongeri aroiga ona amenyaga mwana ni akuire hindi ria acokaga mucie thutha wa mathaa maigana ona ni athie ni aruta wira ni gucoka aracoka ndamenyete mwana wake ni akuire hindi yo akorire mwana ni akuire na akorire haria hari nyumba yake akorire nyumba hatiri na tondu nyumba ya momoretwo ona atari kuo ni aroiga indo ciothe ciake ni kuiyo ciairwo. Mwana wake ni kuratwika arikia gukua mwiri ni woirwo gitwaro kuria City Mortuary riu uyu Mwongeri aroiga ona ndere arahota guthie City Mortuary kuona mwiri tondu na fair ndari ona gia kuria ni kuheo araheo ona gwa gukoma thakiri arenda kubanga mathiko ma mwana wake no na ni ararigwo kwambiriria ha mundu nake ni aretwo Justin Onsarigo ni kuratwika ari kanitha-ini wa mukuru SDA na hindi ni gwacokire kuheo riboti akigwa ati nyumba ni hindi iramomorwo kogwa akihanyuka agigikinya akorire nyumba yake ni hindi irekeire gukorwo ikimomorwo na agiciria ahanyuke thiini nigetha athare tuindo tumwe twake tondu gutire kindu atharite ari kanitha-ini no thiini nyumba ikimomorwo ikimugwira agikwira kou thiini onake mwiri wake ni wacokire kuoyo no gitwaro kuria City Mortuary na Onsarigo uyu ngatheti no rega ari graduate wa maundu megi wigi wa mbeca maundu ma finance ari graduate wa Masinde Muliro University no ari muhoko munene wa family yake kuratwika aciari yake mendetie indo ciao ciothe mwana wao athome merigereire uyu no ukamwima na njira no riu ni amororo uguo na ona mararigwo megwika atia ona mbeca cia mathiko matikiri riu marahoya uteithio wa andu a wendi mwega ihinda-ini riu. Thirikari ni ratwika ati ni kuhuthira makiria ma ciringi bilioni 1 guthondeka thukuru iria ikoretwo ithukangitio ni mbura thukuru makiria ma 1,400 ni ikoretwo ciagagitio ni miyuro ona ingi igathukanga muno makiria nikio thirikari kuratwika ni kuhuthira ciringi bilioni 1 maundu maya ma uthondeki wa thukuru mbere ya ciana igicokete ririkana tamu ya keri ifati gukorwo icoketwo no ni agagitio ni mbura icithite na mbere na guthandana. President William Ruto ni oraritie ndeto eno na araragia kuria kiama iko Mathare guku Nairobi guku ni kuria rathiite kurora andu aya mahutitio muno na makahutio ni miyuro gerekia na maria megatheti ino riu igoti nene riugite ati ciringi milioni 62 ina hithuketio mucie kwa muri wa biashara uyu ni muhuri wa biashara no ni bari ya minister wa tene wa kigena ukuria tani gwake ni kwarutitwo mbeca ciringi milioni 62 ati mbeca icio ni kuratwika ni iguthie na mbere na guikara moko-ini ma thirikari mbeca ici ciakoretwo mucie kwa mundu retwo Ibrahim Okoya Tani na hindi ino ni hindi ria abitha IECC mahithukiire gwake hindi ono go macokete kuhithukira mucie wa ukuria tani akoretwo githuthurio ni maundu megi ngukumio na giki ni kiundu giekikite April 24 ni kuratwika ati mbeca ici ciringi icio ndagweta makiria ma ciringi milioni 62 ciakoretwo nyumba na igakorwo iri na mbeca cia Amerika ciari dora na ni kurerwo mbeca ici itikabe gucokio kana ndakabe gucokerio mbeca ici nigetha uthuthuria wikwo na IECC ni roiga hena ote kumuri uretwo Okoya Tani hihi he maundu akoretwo namo ta maundu megi ngukumio kana hiyo na maundu megi uhrania wa mbeca gwatwika mbeca icio ndekwamba gucokerio nginyagia uthuthuria ugicoke utwika ni warikirira ni gucoka nigetha thie na mbere na maria megatheti-ini. Oyo ni Danieli Waithaka niwe wa Kamau ona mbe yaku ndanengerwo kuma gwa cheza sita na ngerwo ati we ni wiriga kwihotanira 150 uregire ati nige kwihotanira ciringi 150 kuma kwa cheza sita ndahinyire riri gihinya na mbeca tukiingirana na mbeca tukiingirana mbeca wekirire cigana ekirire ciringi 30 na riu mundu uraguthikiriria ungimwira ati cigie cheza sita marathi na mbere na guthaka horo cio ni wama ni ihinda riaku riu tuma kiugo kameme kuri SMS number 24225
4 wekera pini yaku wehotanire nginya milioni 5 hau Thaka na uigĩrĩrĩki itangaro rĩrĩ rĩrĩhĩtũkie nĩ BCLT. hau nĩma nĩguo ũrĩithia wakwa nĩ ũgũkũra. Hihi ng'ombe yaku nĩ ĩkoragwo na thĩna wa milk fever hĩndĩ ciothe ĩgĩciara na kũgwa thĩ? Ndũgatangĩke rĩngĩ, amu kĩhonia kĩrĩ haha. Osho Chemical Industries nĩ makũreheire Animatic Calcium Liquid kũnina mathĩna mau kaimana. He ng'ombe yaku miririta 100 thikũ ithano mbere ĩciarĩte na ũmĩhe o rĩngĩ thikũ ithano thutha wa gũciara. Nayo ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo mĩthimĩre miririta 100 nĩguo kuongerera iria. Ati Animatic Calcium. Animatic Calcium Liquid ina minerals kwa wingi ta calcium, phosphorus, magnesium na vitamin D3. Animatic Calcium Liquid ironekana Agrovet-inĩ rĩrĩ hakuhĩ nawe. Osho Chemical, tunakuwa na wewe. Haya, holege tutacokete ngathĩti-inĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa kĩnyũrũ kĩa maguta gĩa Shell, na mũno makĩria haha nĩ harĩa ũthiaga ũgekĩra ngari yaku maguta mega, maguta matheru, maguta metagwo ma Shell V-Power. Ĩno Shell V-Power ĩthondeketwo kweheria nginyagia 80% ya indo iria ciũragaga performance ya ngari yaku, na kwoguo ngari yaku ĩgagĩkorwo ĩna hinya. Na ukĩmĩtwarithia ona nĩ ũkũigua ngari yaku nĩ yagĩa na ũgarũrũku hĩndĩ wa mĩkĩra maguta ma Shell V-Power. Nĩ koguo ngĩgĩthiĩ harĩa kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta gĩa Shell ĩkĩra maguta ma Shell V-Power makoragwo mena tekinoronjĩ ĩtagwo Dynaflex. Yes, tũcoke marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, nayo nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu andũ arĩa maraingatithio nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩmomorerwo na andũ makaingatithio gũkũ Nyairobi. Rĩu andũ aya maraingatithio gũkũ Nyairobi nĩ ũndũ wa gwaka njĩra-inĩ cia maĩ kana gwaka matomboya-inĩ. Nĩ marauga mena kĩmako na angĩ makoiga mena kĩgagayo tondũ nĩ maraingatithio gũtarĩ kũndũ kũngĩ merĩtwo atĩ nĩ megũthiĩ. Andũ aya marauga maraingatithio magatigwo oro ũguo mekonotete matiũĩ nĩ kũmekũrora. Ona ikundi cia mũingĩ rĩu nĩ kũratuĩka nĩ cingĩrĩire ndeto ici, na ikundi ici cia mũingĩ nĩ iroiga atĩ ndeto ĩno nĩ mũgarũ wa watho tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwagĩra ihoto cia andũ cia kĩmũthingi, ati ihoto cia andũ nĩ cirathiĩ na mbere na kwagithio kĩene. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩraheana maũndũ maya na ĩkamatandĩria mũno. Nĩ ĩraheana ũhoro wa mũndũ ũretwo Eric Omondi, nĩ mũikari wa kũndũ kũretwo Kambi Moto. Nĩ aroiga merirwo mũthenya wa Jumamothi, Saturday, nĩguo merirwo makorwo mathamĩte, na makĩrwo makorwo mathamĩte mũthenya wa Jumatatũ. Na aroiga rĩu tũgũthama tũthiĩ kũ, tũtiũĩ nĩ kũ tũngĩthiĩ. Mũndũ ũngĩ nake nĩ aroiga maheirwo kahinda kau ga thikũ ĩmwe, merirwo mũthenya wa Saturday, kwoguo marĩ mathame mũthenya wa Kiumia, nĩgetha Jumatatũ gũka kũmomorwo. Aroiga thikũ ĩmwe ndĩarĩ njiganu ya gũkorwo wethete nĩ kũ kũngĩ ũgĩthiĩ. Na angĩ amwe nĩ maroiga atĩ nĩ marĩkĩtie kũrĩha rent, nyũmba ici nĩ cia gũkomborwo, kwoguo nĩ maroiga nĩ marĩkĩtie kũrĩha rent na matirĩ mbeca ingĩ, matirĩ kũndũ kũngĩ moe mangĩthiĩ. Thirikari nĩ oigĩte atĩ andũ arĩa maraingatithio nĩ megũkorwo makĩonio kũngĩ kũrĩa mangĩthiĩ, no ũguo tiguo gũkoretwo kũrĩ. Na kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia o mũndũ nĩ ĩroiga athĩni nĩo maratindĩkwo na magatindĩkwo na njĩra ĩroneka tarĩ njĩra ya ũnyamũ. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩroiga atĩ andũ mambĩrĩirie kũmomorerwo ona ihinda rĩrĩ atĩ mahetwo, ririkana nĩ mahetwo mũthenya ũmwe nĩgetha makorwo magĩthama. No kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia o mũndũ ĩroiga andũ ona ihinda rĩrĩ mahetwo rĩtathirĩte, andũ nĩ mambĩrĩirie kũmomorerwo monire o iragita cio kana ciambĩrĩria wĩra wa kũmomora. Ino kamĩtĩ ya ihoto cia o mũndũ, kamĩtĩ ya KHRC nĩ ĩroiga atĩ mũkũrũ gũkũ kũrĩ andũ aya gĩkĩro gĩa thĩ toko gwĩkia andũ makĩte matomboya-inĩ na njĩra-inĩ cia maĩ. Nĩ aroiga ona estate, kana nĩ maroiga ona estate iria ingĩ kwĩna andũ arĩa tũngiuga nĩ andũ a gĩkĩro kĩa igũrũ kana tũkiuga itonga, kwĩna thĩna ta ũyũ, na nokĩo ona gũkũ kwĩragwo atĩ nĩ kũndũ kũrĩa gũkoragwo gwĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ kũraya na mĩiyũro. No aya KHRC nĩ maroiga andũ ta aya arĩa mangĩtwo mena mbeca matirahutio, rũĩ rũroinĩra harĩa hũthũ. Na nĩkĩo ũraigua atĩ andũ aya athĩni a kũrĩa kwa mũkuru nĩo maraingatithio na makaingatithio na njĩra ĩhana tarĩ ya ũnyamũ. Tũrĩ o hau andũ arĩa kũratuĩka rĩu mahutĩtio nĩ meiyũro gũkũ Nyairobi nĩ megũgĩkorwo makĩheo ciringi 10,000 o household, nĩ kuga o mũciĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩheo ciringi 10,000 nĩ thirikari. Andũ aya nĩ arĩa matigĩtwo matarĩ na ũikaro nĩ ũndũ wa maũndũ mao mothe gũtuĩka nĩ mathararĩtio nĩ maĩ, ona indo ciao na nyũmba ciothe igagĩcoka gũtuĩka nĩ ikuĩtwo nĩ maĩ. Na ngathĩti ĩno ĩroiga famĩlĩ ta 40,000 nĩcio cingatithĩtio nĩ maĩ. President William Ruto nĩ aranĩrĩire ndeto ĩno na aranĩrĩire ndeto ĩno mũthenya wa ira ekia Michael kũrĩa mwena wa Mathare. Kũngĩ nakuo ngathĩti ĩno gatarĩria ng'ano nĩ ithiĩte na mbere na kũiguĩka cia andũ mahingĩrĩirio mĩciĩ-inĩ, andũ makahingĩrĩrio icagi-inĩ, tũtaũni-inĩ, kũndũ ta kũu ũkaigua andũ othe kũu nĩ mahingĩrĩirio nĩ mĩiyũro ya maĩ. Na ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard,
Riu union ya Canaan ino ni union ya nurses nerutete mukana wa kiumia kimwe maroiga nurses ne megwikoro makeiga mirothi na njira nguhĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ mũgomo thikũ icio mũgwanja ciathira angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩte ũndũ wa kũrũmbũiya mateta mao. Secretary General wa Canaan etagwo Seth Panyako nĩ aroiga atĩ kamĩtĩ ya mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrũgĩte ũiguano wao na nurses na mũno nurses arĩa makoretwo mahetwo kandarathi cia mũbango wa ũtambũrũkia wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo wa UHC. Union ĩno ĩroiga nurses aya mandĩkwo wĩra permanent atĩ makoretwo mahetwo kandarathi marerwo atĩ makorwo makĩandĩkwo wĩra permanent nĩgetha magĩkorwo mena nginyagia kaũndũ kegiĩ pension. Na union ĩno ya nurses ĩroiga atĩ ĩkoretwo ĩrĩ mĩario-inĩ na thirikari no rĩu mĩario ĩno nĩ ĩroneka gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ na haha hahota gũkorwo hena ndindĩkano tondũ kamĩtĩ ya SRC nĩ ĩroiga handũ ha kwandĩka nurses aya wĩra toguo marenda makorwo makĩandĩkwo permanent kũratuĩka nĩ kwĩrũhio mekwĩrũhio kandarathi atĩ kandarathi ĩrĩa makoretwo menayo makorwo makĩongererwo kandarathi na ihinda rĩngĩ rĩa mĩaka ĩrĩ. Nurses nao maroiga matikwenda kandarathi ĩno ya mĩaka ĩrĩ marenda kwandĩkwo wĩra permanent. Ndeto cianakinya hau ni union ĩno ya nurses ĩroiga nurses mahota gũkorwo makĩnyitanĩra na mandagĩtarĩ mahota ona gũgĩkorwo magĩthiĩ mũgomo-inĩ na mũgomo ũyũ angĩgĩkorwo hihi maũndũ matigũkorwo marũmbũĩtio wahota gũkorwo kĩambĩrĩria kiumia tũrorete tondũ maheanĩte thikũ mũgwanja macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Reke tũthiĩ mohoro-inĩ.